Wĩhotanĩre ciringi 300,000 kana 100,000 kana bonathi ya 10,000. Njĩra nĩ hũthũ mũno makĩria, nĩ paybill ya 13 71 71, akaunti nĩ mwandĩke ndemwa K 99, wĩhotanĩre ciringi 300,000 kana bonathi ya 10,000 kana 100,000. Aya, tũkĩmatha kana tũgĩetha mũhotani, no wega ngorwo ngĩkwĩra kũrĩa ũngĩgĩthiĩ gũkĩmatha ũnene kana kwĩgĩra na kĩndũ gĩaku. Ndĩrenda gũkũnyitithania kambuni ya Dagmaland Investment Limited, arĩa makũreheire Hillview Estate kũrĩa Makutano, broti ya 50 by 100 na cio 2.5 km kuma barabara ya rami, ndagĩka 10 tu kuma Makutano Junction. Makutano nĩ kũndũ gũkũrĩte na njĩra nene mũno. Nĩ ũkũririkana barabara ya Keno gũthiĩ Marũa nĩ hingũrĩte mwena ũcio na njĩra nene kĩbiacara. Hillview nĩ ĩrĩ handũ hahoreru na handũ hega ha gũikara. Kwĩna indo iria ciothe ũngĩbatara ta mathukuru, mathibitarĩ, wabici cia gĩthirikari. Na broti ya 50 by 100 ũrendio thogora wa 520, 520,000 kũrĩa nĩ hamwe na title. Ndũgwĩtio mbeca ingĩ cia title, no ũrĩhe 100,000 na icio ingĩ kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Mena project ĩngĩ gũkũ mwena wa Malaa ĩretwo Ushindi Gardens, broti cia 50 by 100, 40 by 80, na nĩ kilomita 2 kuma Kangundo Road, hakuhĩ na KBC Malaa, na thogora nĩ 650,000. No wiki 100,000, mũcoke mwaranĩrie icio ingĩ ũkũrĩha atĩa na installment. Marĩrie kũhĩtũkĩra namba ciao cia thimũ na nĩ 0740 881 111, 0740 881 111 kana 888 111, kana ũmakore harĩa wabici ciao kũrĩa Ruiru Kĩhunguro, CNM Center, first floor, mũkĩaranĩrie na Dagma Land Investment Limited. Okay, reke nyambe nengerane mbeca nĩgetha tũtirihe ndereti kũhĩtũkĩra 137171, wandĩke ndemwa K 99. Mũhotani witũ wa ikereka rĩrĩ tũkũmwĩta atĩa? Aretwo Rebecca wa Rũgũrũ, namba yake ĩrigĩte na 414. Wa Rũgũrũ. Ĩĩ, hello. Wĩ mwega? Ĩĩ, ndĩ mwega biũ, ndirĩ na ũru. Wĩ mwena ũrĩkũ? Ndĩ mwena wa Gĩthũngũri. Nĩ atĩa wĩkaga Gĩthũngũri? Gũkũ ndĩithagia tũkũkũ na ng'ombe. Okay. Ĩĩ. Ndagwĩtĩra mbeca ciringi 300,000, nĩwe mũhotani wa ikereka rĩrĩ. Ngai mwathani Jesu. Atĩ Ĩĩ, nĩwe mũhotani ũmũthĩ. Au, niĩ matiũĩ ngwĩka mathengio Ngai. Rĩu hau nĩ tũcaũ ta twĩrĩ tũtatũ. Ĩni, na ngoretwo irio twa ngũkũ maũguo ciakĩgĩire goro. Ah. Ĩni. Maũndũ maku nĩ magĩra, tũgeithanĩrie Gĩthũngũri. Thengio mũno nĩ Asante. kũmageithia. Kuma kwĩ wa Rũgũrũ tũke nĩgetha tũkorwo tũgĩtiriha ndereti itũ ya rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Senator, nĩ twaria ũhoro wĩgiĩ ũrĩa ũkoretwo ũkĩrĩkana mbeca itikoretwo ikĩhũthĩka wega thĩinĩ wa kaunti nyingĩ, tondũ warora mbeca iria itwarĩtwo thĩinĩ wa mĩaka 10, ũrakora nĩ tũmaũndũ tũnini mũno twĩkĩtwo. Na andũ makoretwo makĩũria atĩrĩrĩ, senator aingagĩrĩra ha na ngwatanĩro ya senator na MCAs, tondũ mararuta wĩra ũmwe wa oversight rĩ, ona senator ta ndagĩkomaga o MCA magĩkoma, kana nĩ ha MCA magĩrĩirwo gũkinyia nĩgetha senator werere? Yeah. MCAs rĩ, nĩo me first line, nake senator rĩu okaga the second. The second, nĩ primary na nĩ the secondary now. Now thaa ici I'm very happy tondũ twĩna president onake ũrarora akona ũrĩa devolution ya yekĩrĩirwo rĩ, yekĩtwo rĩ, ndĩra achieve kana ndĩra achieve ũrĩa yagĩrĩire. Koguo nĩ aratũheire ithuĩ as the senators oversight fund. Koguo rĩu nĩ tũkwandĩka andũ ona ithuĩ in every sub county, nĩ tũgũkorwo na mũndũ. Koguo tũgũkorwo na andũ 11, niĩ ta nĩ ngũkorwo na 11, and the andũ othe rĩu nĩ andũ athomu, andũ mekũhota rĩu kuoya any project ciagĩrĩire I mean, ciĩkĩte atĩa, cithondeketwo ciĩkwo thĩinĩ wa one sub county. Nĩ tuge nĩ ta ya Naivasha, kwĩ mũndũ gũkorwo andĩkĩtwo rĩu e kũu under the office of senator, areka ũguo wĩra ũcio on a daily basis. Rĩu koguo ithuĩ tuoya the budget ĩrĩa mahĩtũkia na tũkona the amount of the money on projects ciagĩrĩire gũkorwo igĩthondeka Naivasha, Gilgili, Naikuru na nakũ. Koguo it's good Kenyans to know atĩ rĩu nginya His Excellency nĩ aheanire, nĩ ahĩtũkirie that bill, na mbeca icio rĩu nĩ twĩ nacio. Koguo rĩu nĩ tũkwandĩka andũ. Rĩu wĩna andũ acio 11. Rĩu ona MCAs mafail, senator rĩu ekuo. Yeah, nĩ gũkorwo very active. Very very active rĩu, tondũ he mũndũ every sub county ĩna mũndũ wĩkĩte atĩa, wĩkĩrwo. Rĩu MC a fail na nĩ njũĩ ndegwĩtĩkĩra rĩu nake kũ fail, nĩ egũthiĩ na mbere, tondũ ithuĩ tũrĩthiaga rĩu tũkĩrutaga na andũ acio megũkorwo na power atĩ onake rĩu e kũu nĩ ekũhota kũria ciũria na gwĩka atĩ na nginya ena rũtha rwa kũingĩra nginya the county government kũrora ũrĩa wothe kũrathiĩ. Koguo I think His Excellency is very serious na kũ ensure mbeca ici itigũthiĩ ũrĩa ciĩkĩte. Arabu ũririkane Kenya nĩguo sustain, tũrĩ sustain, koguo mbeca ici ciothe nĩ tax, nĩ mbeca cia andũ ira collectwo, nĩ tax money. Koguo ndekwenda icukĩte twageria kũhinyanĩrĩria over tax the Kenyans, ũcoke rĩu ningĩ mbeca icio ciakinya kũrĩa county government rĩ, atĩ andũ acio maracihũthĩra mekwenda. Koguo nĩ arenda we keep an eye kũ ensure mbeca icio ciĩka okorwo ciagĩa gwĩkwo development, ciĩke development. Then ũririkane for any government to succeed nĩ county government ci succeed. Tondũ those 47 counties nĩcio Kenya, those 47 counties rĩ, nĩcio Kenya. Koguo if they don't do development, mbeca icio mekĩragio mĩhuko, ikauma kũrĩa national government igoka gũkũ, ikauma igoka. At the end of it, His Excellency Dr. William Ruto akuonania ũrĩa ekire through those counties. Rĩu nona, so it will be a total fail. Koguo ngwĩciria nĩkĩo arekĩrire arahire mo. Na then the High Court nonire nayo ĩkĩhĩtũkia watho iratũhe more powers. Nĩ ndĩronire ĩyo tũraheirwo more powers nĩguo twĩke tũhote kũhold account the county government. Koguo nĩ I think the government nĩ marageria gwĩka kũgeria gũ seal loopholes, na nĩ marona senator office needs to play a great role ya kũ ensure loopholes icio nĩ cia seal corruption, corruption, corruption. Hena shabiki witũ woma mũno wĩtagwo Engineer Tash wa kũrĩa Naivasha. Aroiga ai wĩna ma senator ti gĩtĩ kĩa gavana arenda, tondũ nĩ tũraigua ta arenda gĩtĩ kĩa gavana. Nĩ kau nĩko rĩu, kau nĩko ka notion gekuo atĩ senator ũrĩa waragia, ũrĩa ũraruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire, atĩ nĩ gĩtĩ kĩa gavana arenda. Yeah, rĩu nĩ tũraria twĩ handũ tũrarĩ tũgĩcuka tũrauga, imagine if you are doing your work well, wanjia gwĩka well, rĩu andũ mangĩkena korwo ndokire Nairobi njikare gũkũ, ngagĩthiĩ gũkĩhũra golf, andũ ngakĩigua ngathoma ngathĩti-inĩ atĩ anga andũ nĩmarutirwo anga thibitarĩ War Memorial marahorerio macini, niĩ ngakĩoya o kacai gakwa ngagĩthiĩ na mbere na kũnyua ngirĩ. Rĩu ndirenda gĩtĩ kĩa gavana hĩndĩ ĩyo. No andũ nĩ gũkua mara Marakua. So andũ nĩ matofautishe na gavana yakinya 2027, tuga andũ magakĩrũgama arĩa makarũgama, no rĩu thaa icio nĩ arĩa marenda makirĩte oka, no magatuĩka surprise kuona andũ ta 10 marĩte rai Marĩte raini. Yes, koguo ti gĩtĩ, nĩ wĩra ũrĩa maheire. Na nĩ ngũmwĩra wamwĩta ũ? Etagwo Engineer Tash. Engineer Tash akarũgama Senate, tũmuone rĩu nĩ 2027 nĩguo athurwo, tũkona ũrĩa nake ekũruta, tondũ the people who keep quiet as a senators, nĩkĩo ũrona rĩu maũndũ maya mothe marathiĩ na mbere. But when you talk, ũkauga haha tirathiĩ wega, tondũ rĩu tũrehagĩrwo thimũ-inĩ, nona tũkarerwo andũ nĩ maroka gũkuona, nĩ maroka gwĩka atĩ maroka wabici ciaku, ta rĩu ĩno ya Nairobi, ya Nakuru. So you have a lot of information, a lot of documents to peruse, ũgakĩona ĩno nĩ njagĩrĩire gũteng'erania nayo, ĩno nĩ njagĩrĩire ya Rĩngĩ gũtikuoneka tũrateng'eria gavana mũno, given the time ĩrĩa rĩngĩ akoretwo kuoya leadership, ũkuoneka rĩngĩ hihi tũramũthethũkĩra gwĩka maũndũ. No, ona ndithiĩte nona ndiarĩtie maũndũ marĩa me rungu, ũraria marĩa me haraka. Inyuĩ na inyuĩ mwambaga kũmũrĩka harĩa, wambaga kũmũrĩka harĩa kamera, rĩu tũkona andũ nĩ mastrikire, andũ ũkona rĩu thimũ ciaku, nĩkĩ senator, what are you saying there? And especially now that health sector, ngwĩciria nĩyo ĩtũmĩte rĩu tuoneke ta twĩkuo mũno, tondũ andũ nĩ marakaya. People are really crying and really, na nĩ wamenya thibitarĩ ciĩtagwo level 4 and 5, they can sustain themselves, no ci sustain mbeca iria icollectagwo na just card gũka hau gwĩka atĩ mbeca icio ingĩcokio to the business, to the hospital, nĩ ikũhota gwĩkĩra ndawa na irĩhe mandagĩtarĩ na kĩ. Koguo nĩ biacara yaku self sustainable. So ũkarigwo nĩkĩ ĩrabĩra, nĩkĩ ĩtara succeed ũrĩa yagĩrĩire. Na senator ona akire, Nakuru is a political, is very kĩrĩa, nĩ andũ informed ũguo ũguo, nĩ city, is a city ina all the tribes are there. Koguo ũkire kana wĩke atĩa, people know to fight their right. Ta rĩu as we speak, they are all on the street in Nakuru town, no igua ndũrĩ ho na rĩo nĩ LSK, LSK gũkĩrĩ mũndũ ũngĩmĩra don't. So tondũ nĩ mona Ũrĩa kũrathiĩ nĩ wanyita, we ũgakĩamba ũgagĩkĩra tondũ you are not a lawyer, koguo ndũreka, but you know in the ona ĩtagwo atĩ language, layman language, kũtonda wareherwo onawe ũmbĩaga na ũkabuata, nĩ tiguo? Koguo ti tũtingiuga atĩ nĩ ngavana tũrahũra. No korwo tũragĩthiĩ gũcimba, nona gũcimba rĩu kũrĩa thĩinĩ ũraria marĩa in fact nĩ mwarie njarie. Ah, ũrora marĩa me igũrũ, marĩa maroneka wazi wazi. Yeah. Marĩa me wazi wazi na ũka advice ũkamwĩra, you know, kũtangĩka ũũ, kũtangĩka ũũ, kata hagĩrĩ gũthiĩ ũũ, yeah. Thĩinĩ wa kĩrĩma gĩothe, tondũ rĩu ndona nĩ mathaa makwa nĩ kwĩnĩkĩra marainĩkĩra na ndagĩka 2. Thĩinĩ wa kĩrĩma gĩothe nĩ gũkoretwo kwĩna differences cia atongoria na nĩ gũkoretwo kwĩna mbara mũno ĩrathiĩ na mbere ya atongoria arĩa mekuo, either nĩ ambunge, either nĩ governors, senators, even the deputy president. Nĩ gũkoretwo kwĩna kaũndũ gatarathiĩ wega thĩinĩ wa kĩrĩma. Nĩkĩ gĩkoretwo gĩkĩrĩa kĩrĩa kĩngĩ? Tondũ igua mara ũkaigua hihi deputy anga ũkaigua hihi aya rĩu nĩo twaharĩrĩria, mara ũkaigua governors matiraiguana na ambunge, ta rĩu gũkĩambu gwakanĩte mwaki, mara ũkaigua senators nao the same, na kũrĩa Naikuru ningĩ twathikĩrĩria nakuo ti kwega ũguo. Aca, kũrĩa kuona especially rĩu tarĩu niĩ Naikuru no ngwĩre, Naikuru nĩ wĩra. Naikuru nĩ wĩra. Na kwĩ maũndũ maumĩrire rĩu, macio no nginya makĩrwo ũrĩa magĩrĩirwo gwĩka atĩa gũgĩthiĩ. Gũkĩrĩ mangĩ rĩngĩ nĩ ambitions, ambitions, people ambitious, ambitions. Ta rĩu nĩ ndĩramenya icio ũrauga cia deputy president, ũrĩa Wasani wĩtagwo Ndindi arakiugĩte, no nĩndĩracokire ndĩrona Mũrang'a mauga they all behind. Yeah, nĩ maugire tũthi aca nĩ kamũhwa karekĩte atĩa. Tũrarĩ behind, no rĩu ũramenya rĩngĩ nĩ andũ arĩa makoragwo makĩndi gwĩtagwo atĩa ma makĩwish. Ĩĩ, Wishes were horses. makĩendera mũndũ. Yeah. Aha, aha. Noguo tũngĩkiuga, but angĩkorwo twĩna mũtongoria wa bata, niĩ ũrĩa ingiuga nĩ Rigathĩ wa Gachagua. Koguo reke mũtongoria witũ arute wĩra wake na athiĩ na mbere, na gũtirĩ mahĩtia ithuĩ tuonete, tũreke athiĩ na mbere atũrutĩre wĩra wake. Nĩ ũrona ta Kenyans mena kĩhoto gĩa kwĩrira nĩ tondũ wa kũmũthura rĩu, kũmũthura nĩguo rũigie rĩu thirikari ya Kenya Kwanza, nĩ tondũ wa promises iria ciarĩ kuo both thĩinĩ wa national na thĩinĩ wa county level? Aca, okay, mena kĩhoto ya kuga maybe nĩ twamapromisĩte kĩrĩa, but ũrĩa njũĩ whichever ona korwo nĩ waingĩrĩire gĩtĩ kĩu, ũguo William areka noguo angĩreka. Gũtirĩ ũndũ gũtingĩrĩ na ũtiganu, tondũ naigua gũtiakĩ na mbeca na ũndũ na debt ceiling nĩ yakinya high, nĩ yakinya mũico, koguo ndũngĩthiĩ gũkomba mbeca, tondũ ũngĩkĩhota gũkomba mbeca ndũnakora ceiling yaku no ũgĩre birioni 5, birioni 5 I mean, No thirikari trillion. Yanyu ĩratuĩka ona rĩu ĩna appetite nene mũno ya mĩkombere ya mbeca, ona thengia gũkorwo makiuga atĩ matigakomba thaa ici, nĩ marathiĩ mũgarũ na mĩario ĩyo. Rĩu rĩ, ngwĩciria nĩ harĩa rĩu hakinya atĩrĩrĩ, atĩ ha tũngĩrega gwĩka ũũ, arimũ nĩ mekwaga mĩcara as we are waiting correction. Rĩu nĩ correction, ona inyuĩ tarĩu gũkũ nĩ mwĩkaga say marketing, tondũ ndũra depend na kĩrĩa mũrĩ kĩrĩa kĩrĩtangathwo harĩa. Rĩngĩ nĩ ũheirwo gaceki kuma gwĩ kĩrũchi, gaceki kau gatirĩ karathiĩ through, ũkona mũndũ nĩ akũthiĩ akombe kĩ ka overdraft nĩguo goka karehe andũ a wĩra nĩguo mũhote gũtanga. Koguo nĩ ta cia gwĩka atĩa, cia gwĩka atĩa, otherwise ndũngiuga atĩ ũrakomba mbeca cia development. Development must come within ourselves, ĩĩ. Thengio. No gwĩta kĩroce ĩrĩ o kuo, no mũraruta wĩra? Ĩĩ, no tũrageria kũmĩ revive. Nĩwamenya nĩ kambuni ya twaikĩtie irima kũnene mũno, tondũ nĩ kambuni yahingĩtwo mĩaka 3, 2 years COVID na one year because of that tussle with the government, the last regime. Koguo nĩ tũrageria mũno kũmĩcokia na nĩ twĩna mwĩhoko nĩ gũcoka, because it's a pride of Kenya. It's only, we can say, second biggest brewery in this country and is 100% Kenyan. Koguo we owe it to the Kenyans to ensure nĩ ya revive, nĩ ya revive na nĩ yacoka back, and we are working hard towards that. Sorry, ndaria gĩthũngũ. Thĩna thĩna nĩ tũkũgeria ku understand, rĩmwe nĩ tũgeria gũkĩra cũcũ ũrĩa mũroiga. No rĩu tũkĩinĩkĩrĩria, no nyende ũgĩe na ndagĩka ĩmwe ũguo warie na andũ a Naikuru, no harĩrie na maybe leadership, na arĩa marona tarĩ mbara ũkoretwo wĩ nayo, ndiũĩ nĩ atĩa ũkũmera. Yes. Ũrĩa ingiuga njuge atĩ thank you, kwanza njuge thank you nĩ ũndũ wa kũhe kamweke gaka, njoke njĩre andũ a Naikuru Asante sana o rĩngĩ nĩ ũndũ wa kũhe kamweke kau nduĩke senator wanyu. Na niĩ ũrĩa ingĩmũigua assure nĩ atĩ gũtirĩ mbara, na inyuĩ nĩ mũĩ, andũ a Naikuru nĩ moĩ gũtirĩ mbara itũ na Susan na Her Excellency our Governor Susan Kihika, na nĩ tũramwendera maũndũ mega nĩguo succeed, tondũ arĩkia gũ succeed as a woman, nĩguo mũtumia wothe kũhota nake gũga trustwo atĩ they can lead. Gũtirĩ na mbara, ũrĩa tũrauga no atĩ maũndũ marĩa mothe andũ a Naikuru marenda mahingĩrio, tondũ nĩo matũcagũrire, na kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa marenda nĩ atĩ War Memorial Hospital ĩhingũrwo. Ĩracavaga andũ metagwo middle class na nginya the poor, tũkiuge the poor nĩ ũndũ wa NHIF nĩ marahota kũingĩra kũu. Is only hospital tũngiuga niĩ kũringana na ũrĩa ndĩrerirwo, tondũ niĩ nĩ tuge I've never gone to that hospital, atibotaga kũhenania. Is the only hospital tũrarĩ nayo Naikuru, tũramĩtaga wa Nairobi na hospital kana wa Aga Khan. Na noyo tu ĩrarĩ na the best service. Koguo nĩ ũru mũno tondũ the county government is working hard ku ensure thibitarĩ ici ingĩ nĩ cioka ũrĩa ciagĩrĩire rĩ, mareke ĩyo ĩthiĩ na mbere nĩguo ĩhote gũtiriti andũ aitũ, andũ matige gũtigwo transfer gũka kũ Nairobi. Koguo atwarane na andũ county government, MPs aitũ, MCA aitũ, rekei tũrutĩre Wanjikũ wĩra, tondũ Wanjikũ nĩ watwĩkĩrire itĩ-inĩ icio, na rekei tũmũthikĩrĩrie na tũmũnengere kĩrĩa arenda. O ũguo tu, ti maũndũ maingĩ, tondũ gĩtĩ gĩkĩ nĩ gĩake na haha tũikarĩire itĩ ici nĩ ciake, gũtirĩ maũndũ maingĩ arenda. Yeah, sure. Arauga o ũrĩa ndamwĩrire mũtwĩkĩre rĩ, mũtũrutĩre. Na kamũira twetereire maũndũ maya manene magũke gũkũ national government, mbeca iria tũrarehe tũnetwo ciria ci citũ, tondũ ta rĩu niĩ nĩ njũĩ wega nĩ ndehete kĩndũ 50 16 billion, yeah. Rĩu ũngĩtara iria nacio megũ collect na kĩ, nĩ ciagĩrĩirwo gũkorwo ikĩoneka kaũndũ karekĩka. Na nĩ igũtũigana o tũthiĩ ũguo, ningĩ pushaga tuone even more and more, tondũ wĩra wa senate nĩ kũ ensure mbeca nĩ cioka, na nĩ ara push even for more, for further, na gũkĩ ensure atĩ mũndũ wothe thĩinĩ wa Nakuru especially, tondũ nĩkuo kwĩna tribe ciothe, nĩ areigue mũciĩ. Gũtigathiĩ amwe mekũigua they are nĩ matengetwo, othe makorwo makĩigua me mũciĩ. Koguo ithuĩ as leaders, rekei tũnyitanĩre na tũrute wĩra kĩndũ kĩmwe na tũteithie Wanjikũ ũrĩa watwĩkĩrire. Thĩinĩ wa 2027 itĩ igakorwo ci vacant ciothe, hĩndĩ ĩyo nĩguo andũ makarũgama kuga kĩrĩa marenda. But for now, rekei tũthiĩ tũrute wĩra ũrĩa Wanjikũ arenda. Thank Thank you. Nĩ twacokia And thank you and ngatho. God bless you. Nĩ nyendete andũ a Naikuru. I love you, na wĩra nĩ ngũmũrutĩra na ndikũmũ let down. Asante, God bless. Amen. Thank you. Nĩ wega mũno makĩria. Na nĩ njũĩ tondũ ndagĩka icio nĩ ciateng'era mũno, no tũgwetha rĩngĩ na nĩgetha ũke tũkĩaranĩria. Asante. Asante. Thank you so much. Thank Nĩ you. wega mũno makĩria, tuma na senator wa kũrĩa kaunti ya Naikuru, na ndĩrakwĩra Naikuru nĩ city na nĩ he maũndũ maingĩ mũno tũngĩkenda gũkĩmenya kuma kũrĩ we ĩ, na nĩ no nĩ ngũkĩmwĩta rĩngĩ. Andũ a Maera nĩ moragia ũhoro wĩgiĩ bara, bara ĩ hau nĩ thũku mũno makĩria, na nĩ ikarĩte mũno, nao nĩ marenda gũkĩrũmbũiyo. Ũguo. Ta rĩu ũcio nĩ ũndũ ũmwe ona wega wandirikania atĩ tũtangĩkaka bara ĩyo ya Maera, ona tũgacoka kũhoya kura ndigwĩciria nĩ tũkarũgama Maera. Koguo nĩ tũĩ ũguo nĩ twa promisire, na nĩ njũĩ no nginya bara ĩyo yakwo, na kũndũ kũngĩ nginya Girigiri kũrĩa Eburu na nakũ nakũ gũtirĩ na mabara. Koguo icio nacio no nyamũ iratũcokia na thutha, na nĩ njũĩ national government na county government nĩ ikũnyitana nĩguo bara icio ciakwo. Yes. Aya, thank you. Nĩ wega mũno makĩria, no tũgũka tũgĩcira rĩngĩ, nĩ tondũ ndĩakagwo na mũthenya kana ndĩrĩkaga na mũthenya ũmwe, na kwaranĩria tugaga nĩ kwendana, tigo gĩtua cira kĩrĩ ngoro gĩtirĩ kĩahotana. Reke noni oerere mwaro nake atũmenyithie kĩrĩa akĩrĩ nakĩo. Ngwĩraga kĩmenyo mwenda tũraga na gũtirĩ gĩthĩnjĩ ũtathĩnja. No oka nĩ egũkũnengereria mbeca ciringi 300,000 kũhĩtũkĩra Mpesa paybill number.